wekwa tayari aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Ikasikia sauti kubwa toka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Mungu alibariki. Kwa sababu agano yako ni kweli na umetuahidi Baba yangu, utaondoa maumivu zote ambaye Jehova imekuwa katika moyoni mwetu, hata moyoni mwa Beti Baba ulishamuondolea. Ninaomba Jehova Mungu, tuendapo kuregesha mwili kwenye magumu, neema yako Mungu ikaweze kuonekana. Bariki wazazi, bariki familia na wote Bwana wamekuwa na usiku huu wa kupenda, kwa kutukuza, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. na ihua ya maundu maingi atengeraga ota kiruru onata ota kiruru na dange kideria hede area tuli muoyo-ini ona hede area tuli gikuo-ini. Haleluya. Tutingo hata gucaria uteithio kuri tungihota gucaria uteithio kuri otiga we Mwathani we wikaraga ni undu wa mehia maitu ona ota uria kwagiriire. No Mwathani Ngai mutheru muno, owe Mwathani we hinya muno, ningi we muhonokia witu mutheru na uyuirwo ni tha tiga gutuneana kuri maruo maria moru magekuo gitathiraga. Mwathani we oe maundu maria mahithe ma ngoro-ini citu tiga guthinga macho maku menatha na niguo tugie na kuhoya gwitu. No Mwathani mutheru muno
we Ngai munene mwene hinya wothe na muhonokia witu mutheru na Ngai we uyuirwo ni tha owe muciri wagereire na hindi na mindi tukinyerie na ndukatuneane ndukane tikire gutuma ati tugwe tutigane nawe ni undu wa maruo ona gikuo ona mariko maria matuko maitu ritwa ria mwathani rirogocwo tondu ucio Ngai mwene hinya wothe Riketa Conterito Balaita to serve Verita Valivation Rhinotation Q Jehovah Limita Salvation. Amen. Siuze. Mbona iko tengeli? Alaga nogo te tokorate tonu. Kae Jesu ne bwana twende tio. Yaimira igo ayoka huko. Ndiawe siwa yanu. Kanya benira. Ndakyo agogo aniena. Anedaga muno. Waeromeya. Eoria eria. Akamoyokia. Inadagete muno. Umweteketia.
mutugi we wiyuritwo ni tha ni twagucokeria ngatho mwiri uyu wa Bethi ni twawiga haria wagiriire ni kuigwo na riu muthamaki wa thayu twaguthaitha tukwenda gutiga Bethi moko-ini maku muthinjiri munene na cio ngoro cia ngombo na ndungata ciaku cihe thayu gaturumika Ngai ni turutite uria ithuĩ twagĩrĩirwo ucio utigarĩte mwathani-inĩ waku undu umwe turakuhoya ni atiriri mwathani ati Ngai witũ ndũkariganĩrwo ni arĩa mekĩte gĩko gĩkĩ Ngai wa Isiraeli Ngai wa Isaka na Jakubu ndũkareke makomete ro Ngai ndũkareke marie na manyue mwathani ndũkareke Ngai wa kĩgongona kĩmatu-inĩ magetĩha ona kana makĩiga atĩ nĩ meyũĩ ndagũthaitha atĩrĩrĩ Ngai thutha wa thikũ mũgwanja itanathira kuma ũmũthĩ-rĩ Jesũ mũrũ wa Ngai wĩgocithie Ngai wĩgocithie ũrona tũkirĩte na ndũkirĩte Ngai nĩtũĩ nĩ ũraria na nĩ ũkwaria mwathani na nĩ ũkwĩgocithia mwathani nĩtwagũtĩĩa Ngai nĩtwakwambararia ithe witũ mwega reke ũnene waku ũke wendi waku wĩkĩke wa ngoma ũhotwo giria aciari maithori Ngai giria bamĩrĩ Ngai maithori ona girie kanitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen. Mutungatĩri nĩ tũkwambĩrĩria gũikia tĩri tũcoke bamĩrĩ ũguo mũtungatĩri o wothe kanini atungatĩri wathani agocwo tondũ Ngai nĩ kwendire tondũ Ngai mwene hinya wothe nĩ enda nĩ ũndũ ũyũ wa tha ciake kuoya roho ya mwarĩ wa ithe witũ mwarĩ wa ithe witũ yakua ũrĩa twendete nĩ ũndũ ũcio nĩ twaiga mwĩrĩ ũtuĩke ũcoke tĩri rũkũngũ ũcoke rũkũngũ haleluya amen. Mwathani agocwo rũkũngũ rũcoke rũkũngũ na kũrĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩama na gĩcoke gĩtheru nĩ atĩ mũndũ ũyũ nĩ akariũka ona muoyo ũtagathira haleluya amen. Nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũkagarũra mĩĩrĩ itũ mĩthũku ĩhanane na mwĩrĩ wake wĩna mwago na nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa ma hinya matũmaga atũre hingo ciothe atuĩkĩte ciĩndĩ ciothe ciake. Bwana asifiwe. Amen. Ngai tũhoe Ngai witũ mwega na mũthingu nĩ twacokia mwĩrĩ wa Bethi harĩa ũrĩ rĩu Ngai wa kĩgongona tũgĩthiĩ gũikia tĩri Jesũ rathima onekana na wĩke maũndũ manene na mega rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩgocwo na rĩkumio wenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesũ twana twĩtĩkia. Aciari a Bethi Peter aciari a Bethi Norona mũtungatĩri nĩgetha mambĩrĩrie na ithe wa Bethi nĩ ũramuona harĩa arĩ kĩrei na bamĩrĩ maikare hakuhĩ ona ũrĩ nĩ mũracoka gamwe Peter Jesũ wa Bethi ũka moke kiatĩri ũhora mwana family members arĩa me hakuhĩ family members sokia mwana wetherwo bita na hau tũtingĩikia tĩri atarĩ ho no akorirwo harĩa arĩ ndareigua akorwo atareigua nĩ sawa mũndũ ũrĩa arona bita na hau ithe wa Bethi amwĩre nĩwe twetereire tũikie tĩri akĩrĩ andũ maikie tĩri tũgũcokaga tũgocere mwathani andũ a kanitha othe tĩri ũikio kana tiguo akorĩa nĩ egũgĩikia ũhoro ũcio nĩ mwe tũcoke ina hau tũkũhe ciana icio cirathomaga nake no moke mathe maikie tĩri tĩri magũtiga
Mario ndo gusia ndo. Soka dura sama na bago. Soka minga. Ndio kwa sababu na hao. Ndimu mwake. Mwaka. Mwake.